Thirikari ya kaunti ya Nairobi ĩronekete kwenyenya hoka nĩ gwĩkĩrĩra tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria iratwarithio na mbere nĩ Gavana Johnson Sakaja. Tabarĩra ĩrĩa ĩnanĩtio ta Green Army ya gũtheria mĩena ĩtiganĩte ya Nairobi yandĩkĩte makĩria ma mbeũ njĩthĩ 2,500 arĩa maugĩte wĩra ũyũ wĩna umithio harĩ mĩtũrĩre yao kuma warugũrio tarĩki 11 mweri wa kenda mwaka mũhĩtũku, na kuona atĩ thogora wa mũtũrĩre nĩ ũrahatagĩrĩria mĩhuko yao, wĩra ũyũ nĩ ũramaguna. Thaa ici Sakaja nĩ agĩũkire na project ĩno ya gũteithia mbeũ njĩthĩ. So far so good. Ndingĩ complain tondũ ona maica makwa niĩ personally nĩ macenjetie. As in thaa ici nĩ ũrakora okorwo nĩ rent ndĩrarĩha with time. Rĩu mũingĩ wa Nairobi wĩna ũndũ wa gwĩtĩĩra amu thabarĩ ya gwethana na marũa matiganĩte ma kuonania nĩ marĩha magoti matukanĩtio na gũtuo kĩndũ kĩmwe, na mũbango ũyũ ũhũthĩtie thabarĩ ndaya kuona mũndũ arahũthĩra mũtambo wa kĩrĩu kwamũkĩra marũa maya tabarĩra-inĩ ya Unified Business Permit. Andũ a Nairobi, andũ a biacara nĩ maugĩte atĩrĩrĩ, matirenda gũtindaga magĩthiũrũrũka maobici maingĩ, tondũ woka ũgacaria single business permit gũkũ kwa licensing, ũgacoka ũgathiĩ fire na kũrĩa ũguo River Road gũcaria license ya fire, ũkauma hau ũgathiĩ health gũcaria health certificate, ũgacoka ũgathiĩ gũcaria andũ a advertising na gũkũ ũguo UDD fourth floor na kũrĩa ũguo Dandora. Koguo wĩra ũcio ũgakorwo wĩ mũingĩ kwĩ mwana, kwĩ mũndũ wa biacara, agacoka athiĩ aciga harĩa, akorwo e harĩa biacara-inĩ yake rĩ, agakorwo ararikwaywo atĩ aci print ciothe cikorwo rũthingo-inĩ. Arabu inspection citũ rĩ, twathiaga ũgakora timu nĩ yathiĩ, timu ĩmwe ĩrathiĩ kũrora license, ĩyo ĩngĩ ĩrathiĩ kũrora business license, ĩyo ĩngĩ ĩgathiĩ kũrora fire, ĩyo ĩngĩ ĩgathiĩ kũrora health. Koguo tũronire nĩ ũndũ wa kũhũthia ũruti wĩra wa ũruti wa biacara Nairobi, tũrehe license icio ciothe hamwe, nĩgetha rĩu woya license ĩmwe ĩgakũrũgamĩrĩra business, ĩgakũrũgamĩrĩra advertising, ĩgakũrũgamĩrĩra health, ĩgakũrũgamĩrĩra fire. Wabici ĩno ya ũtungata wa mũingĩ wa Nairobi yamũkagĩra andũ matanyihĩire 1,500 o mũthenya, o mũndũ agatungatwo na ndagĩka itakĩrĩte 15. O mũthenya tũtiagaga gũtũmĩkĩra andũ kuma 1,300 kana 1,500, na oho hwaĩ-inĩ nĩ tũkoragwo tũheanĩte invoice 2,000. Nĩ tũkoretwo tũkĩgeria kũmatungata na ihenya ta ũrĩa makinya. Mũndũ akinya nĩ tũgeragia kũmũtungatĩra thĩinĩ wa ndagĩka 15, twathiĩ mũno nuthu ithaa. Tabarĩra ingĩ iria ciĩkĩrĩirwo ũritũ nĩ thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ mũbango wa gwĩthondekera rami wa Alphas Plant ũrĩa wĩna ũhoti wa gũthondeka mũigana wa rori 30 o mũthenya, na nĩ ĩhotete gũtwarithia na mbere tabarĩra itiganĩte cia mwako Nairobi 100%. Previous we were using these casuals and it was not very sustainable, but currently we have our own, the machines are our own, so we are happy. There's nothing we can't do. Whatever us is a service, is a service sector. The team that prepares the ground, we are able to provide 100% whatever they require. If they want 10 lorries in a day, 20 lorries, the machine, it's a big machine, as you can see at the background, it's capable to do even 30 trucks in a day. So we are good. Oho thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ ĩhotete gũtigĩrĩra atĩ ngari cia kũhoria mwaki ciĩ cemba na gũtirĩ na kĩgwatio gĩa kwaga gũtungatĩra mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Nduati.